Zake Bwana. Ndio na amina. Ĩĩ, no rĩu kwĩ andũ Ĩĩ, na marakaraga mũno, marakaraga mũno Ĩĩ. tondũ meciragia hingo ciothe atĩ kĩrĩa mũndũ ahoya nĩ kĩrĩa erĩirwo. Ĩĩ. Ĩĩ. Yes. Really, there is a difference Ĩĩ, gĩa kwĩrĩrwo na na kũhoya. kĩrĩa gĩa kũhoya. Kĩrĩa ngwĩrĩire rĩ, Ĩĩ. kĩrĩa ngwĩrĩire kĩna ũtigaru mũno na kĩrĩa ũroka kũho Gũkũhoya. kũhoya. Na andũ Ĩĩ. aingĩ by then mamũkĩrĩte indo iria merĩirwo. Ĩĩ. Ĩĩ, kĩu Ngai amerĩire gĩgĩtuĩka ahandi rĩ, Ĩĩ. kĩu nĩ marĩkĩtie gwĩka atĩa? Kwamũkĩra. Wananungundika kwa sababu pengine ile ambao naye waomba ni kama ndĩũkĩ Ĩĩ, tikinyĩte. gĩtiũkĩte. Ĩĩ. No kaingĩ na kaingĩ maũndũ marĩa Ngai atwĩrĩire akoragwo amahinge Amahingĩtie. amahingĩtie. No rĩu tondũ we nawe gatagatĩ-inĩ ka marĩa Ngai akwĩrire no arakũhingĩria rĩ, macio ndũmatambũraga. Aca. Ũrenda gũtambũra marĩa ũreka atĩa? Ũrahoya. Ĩĩ. Na nĩkĩo Sara ndarauga atĩrĩrĩ, atĩ maombi yako kwa Bwana ni ndio na amina. Ĩĩ. Araiga ahadi Ahadi. zake Bwana. Ĩĩ, nĩ Tondũ ndio na ahadi amina. yumaga he mwena ũcio, mwena ũcio ũngĩ. Ũcio ũraheana. Ĩĩ, Ĩĩ. kũu nĩkuo ahadi yuma. Yumaga. Yumaga. Ĩĩ, ti gũkũ gwa kũhoya. Ah, lakini sisi unung'una. Ngĩhoete, ngahoya, ngahoya. Nĩkĩ ũrahoya? Ngaruta nginya, ngaruta Ũrahoya kĩ? igongona. Ũrahoya kĩ? Ndĩrenda Ngai rĩu andathime. Ngĩe na mũciĩ wakwa. Hoete. Ĩĩ. Ngahoya, ngahoya. Ngai rĩngĩ nĩakũimaga Ĩĩ. maũndũ. He karũgano kaheanagwo ĩ. Na is a very very interesting story. Ĩĩ. Kaugaga mũndũ ũmwe rĩ, nĩethaga wĩra. Mhm. Akĩrĩkia gũgĩthoma. Ĩĩ. Alikuwa anatafuta kazi. No akĩaga wĩra. Wanyita? Akĩaga kĩ? Wĩra. Akĩaga wĩra. Na aga wĩra hĩndĩ agire wĩra, no hĩndĩ ĩmwe rĩ, mũthenya ũmwe rĩ, nĩ athire kwĩ mũndũ ũmwe. Ehe. Akĩmwĩra niĩ ndagũthaitha. Niĩ nĩ njagĩte wĩra. Ĩĩ. Ndagũthaitha tu, onokorwo no kanya, ona kangĩkorwo nĩ karĩkũ, just give me that chance. Ĩĩ. Wanyita? Mũndũ ũcio akĩmwĩra hatirĩ na thĩna, nĩ ngũgwe? Nĩ ngũgwĩta. Na tondũ Ĩĩ. no mũndũ akĩũĩkaine rĩ, mũndũ ũcio agetha mũndũ ũrĩa wĩtagwo referee, Ĩĩ. kana mũndũ wa itũra, mũndũ ũyũ, mũndũ ũrĩkũ? Ũyũ. Mũndũ ũyũ. Ĩĩ. Nĩgetha akĩmũrie ng'ania rĩ, Yes. akoragwo atariĩ atĩa? Ĩĩ. Ahana atĩa? Mhm. Wanyita? Ĩĩ. Mũndũ ũcio agĩkĩmwĩra ng'ania rĩ, kwaria ũhoro wa ma, niĩ ndingĩaria ũhoro wa ũru wake, Ĩĩ. na still ndingĩaria ũhoro wa wega wa wake. Niĩ ndimo Ndimũĩ. ndimũĩ. Akĩmũria mũndũ ũrĩa nĩ mũndũ wĩ itũũra-inĩ rĩ, Ĩĩ. ũngĩkorwo atĩa ũtamũĩ? Ehe. Akĩmwĩra, kĩrĩa gĩtũmĩte ngorwo itekũmũmenya rĩ, nĩ tondũ ng'ania ũcio kana mũndũ ũcio ũranjũria rĩ, nĩ mũndũ wĩhingagĩra. Ĩĩ. Tũmaũndũ twake rĩ, ekaga ta mũndũ wĩhithe. Wĩhithĩte. Wĩhithĩte. Ĩĩ. Akĩmũria koguo ũngĩenda atĩa? Akĩmwĩra, ĩĩ, no ũmwandĩke-ĩ. Wanyita? Ehe. No ũmwandĩke-ĩ. Na nĩgetha onawe Ũmũrore. ũmũrore. No niĩ ndũgakue atĩ kũmwandĩka atĩ niĩ nĩ hinya ndakũhe. Ĩĩ. Ũkamwandĩ? We mwandĩke ũrĩa ũngĩandĩka mũndũ ũngĩ na kũu. Ĩĩ, mwandĩke ũrĩa ũngĩandĩka mũndũ ũngĩ na kũu. Ĩĩ. Akĩmwĩra nĩ sawa. Hatirĩ na thĩ? Hatirĩ na thĩna. Hatirĩ na thĩna. Ĩĩ. Mũndũ ũcio nĩ agĩcokire agĩka atĩa? Akĩandĩkwo. Ehe. Ĩĩ, nĩ kwandĩkwo. Na agĩkĩambĩrĩria kũruta wĩ? Kũruta wĩra. Kũruta wĩra. Ndambia kũruta wĩra rĩ, harĩa andĩkirwo, andĩkirwo, section ĩmwe ya kũndũ, ĩ nĩ kĩ mekĩraga? He kĩndũ mekĩraga no o hwaĩ-inĩ rĩ, nĩ aumaga na kabagi. Ĩĩ. Wanyita? Akauma na kabagi, aigĩrĩire, hurumbarũ-inĩ. Ĩĩ. Akauma athiĩte ũguo. Ehe. Mũndũ ũyũ, watchman akamũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩkĩ ũkuaga? Ĩĩ. Akamwĩra ĩhĩ, ndiũĩ kana nĩ tũkotoni kana nĩ kĩndũ ta kĩu ũguo. Ĩĩ. Akamwĩra niĩ tũnyamũ tũtũ, nĩ makotoni macio mateagwo kũu niĩ nguaga ĩ. Ĩĩ. Ngathiĩ namo ĩ. Ndĩna kanyamũ ndĩreka atĩa? Ndĩrathondeka. Ndĩrathondeka. Ĩĩ. Wanyita? Ndĩna kanyamũ ndĩrathondeka. Agĩkorwo atĩ nĩ areka ũguo kwa mahinda. Ehe. Kwa mahinda no areka ũguo, kwa mahinda no areka ũguo. Nginya hĩndĩ ĩmwe watchman ũcio akĩmwĩra atĩ, na niĩ ndakũrora ũguo rĩ, Ĩĩ. we wĩ kĩndũ ũiyaga gũkũ. Ĩĩ. Ehe. No niĩ ndahota gũkũnyi-, Gũkũnyita. No he kĩndũ wĩkaga atĩa? Ũiyaga. Ũiyaga. Ĩĩ. O mũthenya na hurumbarũ, o mũthenya na tũgotoni, o Ĩĩ. mũthenya akĩmwĩra, no njĩra tu. Ĩĩ. Kĩrĩa wĩka? Ũkuaga. Kĩrĩa ũkuaga. Mũndũ ũcio akĩmwĩra, nĩ ngũkwĩra, Ĩĩ. no rĩu ndamenya ndakwĩra rĩ, ũmenye rĩu naniĩ nĩ ndahota gwĩka atĩa? Gũte wĩra. Gũte wĩra. Ĩĩ. Akĩmũthaitha mũno akĩmwĩra, ĩhĩ. Njĩ? Njĩra. Njĩra. Akĩmwĩra, nĩngwenda ngwĩre? Akĩmwĩra, Njĩra. ĩĩ, njĩra. Njĩra. Njĩra tu ma ndagũthaitha. Akĩmwĩra, niĩ njiaga hurumbarũ. Ehe. Njiaga kĩ? Hurumbarũ. Njiaga hurumbarũ. Ĩĩ. Rĩu rĩ, kaingĩ na kaingĩ thĩinĩ wa mĩtũrĩre ĩno itũ rĩ, Ĩĩ. we concentrate so much on the tũmaũndũ tũrĩa tũnini, Ĩĩ. we lose the bigger picture. Yes. Nwanyita? Ĩĩ. We lose the bigger Tondũ picture. ũyũ onaga tu hurumbarũ ĩkuĩte tũkotoni, rĩu ararigwo tũkotoni tũtũ ndaramenya nĩ hurumbarũ iria marathondeka kũrĩa. Even when it comes to matters God, Yes. we concentrate so much on the simple things and the small things. Yes. We forget about the bigger picture. Ĩĩ. Kaingĩ na kaingĩ tũtiroraga maũndũ manene marĩa Ngai atwĩkĩire, tũroraga tu tũkotoni tũrĩa Ĩĩ. twĩ hurumbarũ-inĩ. Ĩĩ. Tũ nĩtuo tũrora Tũroraga. Tũroraga na ũgacoka ũgakora nĩ watee mũno. You've really lost. Yes. Yes, you've really lost. Time ĩno yothe ũra concentrate na tũkotoni rĩ, Ĩĩ. you lose, you lose. Ĩĩ. No ũngĩhota kũroraga tu maũndũ marĩa Ngai agwĩkĩire. Ĩĩ. Ah, I'm telling you, ona mahoya ũhoete magacoka. Ĩĩ. Ndũĩ nĩ wega mbere ya kuga atĩ Ngai ndacokagia mahoya, nĩ wega ũkĩrora kahe o handũ wanamũhoya. Ĩĩ, agagũcokeria. Ĩ, agagũcokeria. Ĩĩ. Thĩ tiguo? Ĩĩ. Nĩ wega kũrora, akĩrora kana he ihoya wahoete rĩgeka atĩa? Rĩgacoka. Rĩgagĩcoka. No Ĩĩ. ithuĩ ndũĩ tũkĩhoyaga maũndũ kaingĩ nĩ matirio rĩu. Rĩu nĩ wamenya ta rĩu ndũngĩtinda ũgĩtara atĩ ta rĩu akorwo nĩ ira nĩ ũrathiĩte thabarĩ, nĩ ũkĩambĩrĩria thabarĩ ũramũhe nĩ ũramũrĩtie tha cia rũgendo. Na ũgathiĩ na ũgacoka wega, no rĩu we ũkona tarĩ kawaida kau. Aga gũthiĩ na gũcoka gũkoragwo gwĩ kawaida. Ta rĩu ona ũkĩrire nyina wa Ngarĩ waguthũka haha kameme nĩ ũroka. Reke yanyũke wĩra-inĩ ndĩroka. Ĩĩ. Ĩĩ. Ũkariganĩrwo atĩ huyo ni muujiza wa Mungu. Yes. Yes. Andũ kũrĩa mũndũ aumagara ũguo ndacokaga. Yes. Ĩĩ. Na ni wengi hata leo. Yes. Kuna ambao walitoka na hawajarudi na wakurudi na hawatarudi. Ĩĩ. Thĩ tiguo? Yes. So na nikio andũ manugunĩkaga, nikio andũ manunaga, nikio andũ iguaga makĩnugunĩka all the time, because most of the time that we are losing focus on the bigger picture. And twĩ harĩa ũguo tũconcentratĩte na tũkotoni, koguo rĩ ũgate mwereke. Mwerekera. Ũgate mwerekera tau mũndũ cia mũndũ ũcio ateithĩtie mũndũ ũcio, ũreciria nĩ hurubarũ cigana ciaumĩte kũndũ kũu o igĩthiaga. Koguo nĩ akiuma nĩ amenyaga ĩno nĩ ng'ania, order yayo ĩ tayarĩ. Ĩ tayarĩ. Ĩ tayarĩ. Ũcio mũndũ ũcio arutĩte ĩnake wocimeni. Watchman arathiĩ arekereirie cigana? Tũgotoni. We areciria nĩ tũgotoni. Nĩ tũgotoni karathiĩ gwaka kĩ. Na mũndũ aiyaga hurubarũ. Ũyũ mũici wa hurubarũ nowe ũrona aiyaga Ĩ magotoni. Tondũ rĩu aroka akuĩte gakotoni. Ũgakuĩte gakotoni. Nĩ wega kũrora the bigger picture. Yes. The bigger picture nĩ no ĩkũhe wararia wa maũndũ, tondũ mũndũ ũcio nĩ angĩahonoketie hurubarũ nyingĩ mũno. Mũno. Ĩ, ona korwo mũndũ ũcio ndangĩamwĩrire rĩ, no kona kana makorwo nĩ ona amwĩra macokire makĩnyitanĩra. Ĩĩ, akĩmwĩra nani ũkĩnjikagia kĩndũ. Akĩmwĩra nani wakue ũmũthĩ. Nani rũciũ ĩkĩrĩ ũcio nĩ yakwa. Yakwa ndagĩtete nyingĩ mũno. Ĩ, tondũ korwo nĩ amenyete na akamũrekereria rĩ, nĩ angĩamwĩrire o harĩa kĩambĩrĩria-inĩ, wakua hurubarũ ĩmwe ĩyo ĩngĩ naniĩ Ũkanengera. Ũkanengera, we bata nĩ ũmĩkinyie. Yes. Simple. No rĩu maica-inĩ maitũ na mũtũrĩre-inĩ witũ, nĩ tũroraga maũndũ marĩa matarĩ magũrũ, ũgacoka kũnegena. Ta rĩu mũthoni ũrĩa anegenaga akiugaga atĩ nĩ arahoya Ngai atonge na ndaratonga. Na nĩwaigua mwana ũcio na macini ya kũhũra nguo. Ona nĩ gĩtonga. O rĩu araingĩria Nairobi, ithuĩ tũrehũrĩire nguo nginya Nayo yake nĩ gũikia hau ĩguo, ĩgathiũrũrũka ĩgathiũrũrũka ĩkauma ĩ nyũmũ. Ithuĩ kũrĩa guothe twakomborire tũtiimĩte tũgũrĩte macini ya kũhũra nguo, tondũ hatiarĩ kũrĩa twakomboraga gũtiarĩ na ĩtagwo ũndũ provision ya gwĩkĩra nyamũ ĩyo. Rĩu igua mũthoni kũrĩa rĩu akomborete. Ĩte ĩna nginya provision atĩ thitima ya kũu nĩ ĩna hinya wa gũthiũrũrũkia macini. Ithuĩ tũragũria macini onanga tũtirĩ. Onanga tũtirĩ macini icio, nĩ twarĩa ngai ithũka tũgĩtigana nacio. Nĩ ũndũ wa nginya kũrora thitima. Nĩ ũkoragia. Ũkate tokeni. Tondũ yarurume ĩcoke irurume na microwave mbu no nginya ĩgambe kũu. Amwe no witũ enayo. Era kĩrĩa ũyũ rĩ, mũthoni no nginya akorwo andĩtaga mũthũngũ. Atĩ mũthũngũ ũguo nĩ mũthũngũ mbola. Aya andĩtaga mũthũngũ. Ĩyo macini arokorwo ndũĩ macini ĩyo ĩrĩa ĩ goro. Ĩĩ, gũtirĩ macini ya kũhũra nguo ya atĩ ya 10,000. Aca. No anga nĩ ndĩronete ciĩkuo rĩu. No they are cheaper, but they kwĩna cio rĩu cia raithi. Tondũ no ĩgũkorwo ya kũhũra ngacibũ. Kwĩna tũnini twa raithi. Oh. Ciĩkuo Caina rĩ. Caina kĩrĩa gĩothe ũngĩenda, ndarĩ kĩndũ atakoragwo nakĩo. Agwĩnjĩra nĩ Karisi wa Karisi wa harĩa kĩrĩa harĩa hawakaba. Karisi ũcio angenagia mũno, anjĩraga atĩrĩrĩ, wetha wa gwa China rĩ, ta rĩu ũngĩenda kĩndũ ũkũhũthĩra thikũ 3, makoragwo nakĩo. Kĩndũ ũkũhũthĩra mweri, mena Menakĩo. Kĩndũ ũkũhũthĩra mĩaka na mĩaka, makoragwo nakĩo. We bata nĩ ũthiĩ ũcagũ ũcagũre. Ũthiĩ ũcagũre. The same even with those things. Reke tũkiuge bata nĩ kwamba ku appreciate what God has done for us. And it is a lot, it is a lot, even kũheo mũriũ wake wa mũmwe. Yes, okay. Tũkuĩre. Atũkuĩre nĩgetha acokie ũiguano witũ na Ngai ũrĩa worĩte. That's a lot, but ahadi zake Bwana Yes ni and ndio amen. Na amina. Ni ndio na amina.